Atongoria arĩa manyitaga mbaru President William Ruto mamũkĩrĩtie rwĩmbo rwa mũnene wao, no ũmwe thutha wa ũngĩ magĩũkĩrĩra President wa kana Uhuru Kenyatta na ciugo nditũ. Atongoria marauga Uhuru nĩ ũrahe mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua na mũrunawe wa Wiper Kalonzo Musyoka mbeca cia gũtabania mĩcemanio ya kĩũteti ĩtarĩ na njĩra igerea-inĩ rĩa kũmunyũra mĩrio nyiti mbaru ya President Ruto bũrũri-inĩ. Uhuru tulikuwa na yeye 2022 alitusaidia kama ODM, si alituacha kwa mataa. Sasa nani anaweza pata mtu kama hiyo sasa? Mtu hata hana mwelekeo, hana habari, hana chochote. Sasa ongea hapa, wanafikiri watu hawajui Ruto ni mbaya sijui nini. Unajua saa nyingine unasikia wanafikiri ni kama Wakenya walihamia Kenya 2022. Hii Kenya tumekuwa miaka yote. Oho maugĩte Uhuru areka maya mothe kuona nĩ aremirwo nĩ wĩra rĩrĩa arĩ gĩtĩ-inĩ, na rĩu atigĩtwo atarĩ na wĩki tiga kũgeria gũthararia thirikari ya President Ruto. Sisi tunawaambia sikia mbaya mpaka mpasuke, hakuna pale tunaenda. Na sisi hapana bibi yenu, atufikiri tutapigia mtu magoti. Hakuna mtu tutapigia magoti Kenya hii. Sasa hii hatutaki kubahatisha. Sasa tumeshikana na President Ruto ili safari hii ODM ikuwe ndani ya serikali. Igũrũ woguo morĩti ya Kenya matigathome kanitha ga Gachagua kuona ndarĩ na cionekio ciothe kũrĩ bũrũri na gũtirĩ mũtongoria ona ũrĩkũ wa mũng'ethanĩro ũngĩhota President, na koguo President Ruto akorora atongoria mũng'ethanĩro othe mabatiĩ kũnyita homa. Tuwakatae wale wote ambao wanahubiri ukabila kutokea asubuhi mpaka jioni. Kura yako umekuwa ukiringa naye. Warning, tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao tunakushinda, tunawashinda na margin ya 3,000,000. Hakuna hata kwenda Supreme Court. Tusipatie wanakabila nafasi wachukue nchi hii. Hii serikali imefanya mambo ambayo haijawahi fanywa na serikali nyingine yoyote. Atongoria a morĩti ya Kenya kwĩhanda thutha wa President Ruto nĩguo gwĩthema gũthũgũnwo nĩ heho ya mũng'ethanĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.